Stephen Kimani muthuri wa miaka 51 araikitio ngono ni obithaa a borithi a session ya Ting'ang'a Kiambu thutha wa gukorwo magiukanirira na mutumia wake gwake mucii na mutumia kuhura riboti akienda uteithio. Aruta fujo anyitwo ni muthigari umwe ngingo murio unasukua nini nigwe aikerio mafiko kira ikara areho atonye irio itangi-ini riria ni thigari OCS na thigari ngiri oingerio ni nani ndaikara ni ndagithie kibarua thaa ici ndaumira kibarua niguo ndirakora Kimani ni akuire kiuma murwaru ndauma handu cero ngirugama uguo kwinyitirira uguo twina uira muiganu ati ndungihota kwiyita tondu kanyamu gakuhi muno kiricokio heire ku twina kiuria tureyuria uciacio uyu utari kunene ni erigite oho wayo uyu utari hanene ni arakurire mundu igego o mahitanitie na muka karenda atumia itu othe. O ihinda rinini thutha wa mwikuirwo uyu guikio ngono andu a mucii makiheo riboti ya ati Stephen Kimani ni akuira thero ya borithi iria arahingiritwo makimenyithia ati niwe weruta muoyo na njira ya kwiyita na bethiti iria arekirite. Tukiuma hau tumutigire sawa twatiga akihura mirango agitana akirumanaga nona na ithuĩ twathie no ni he undu uria ndenda kumenya atiri akwiri ati atari bethiti na umana bethiti ya ngire akwiri ati atari nayo uciaci wi haha wayo utari kunene ni aramunyita mundu igego oyo wi haha na amunyitana njohi riu thaicie mundu ucio riu athia gethe ngiri 20 are haha uciaci ari agena hinya wa kuraga andu ni oragire mundu haha rucini anyita mundu haria kona iria thutha wa kumutwara haha ndagika 22 oraga. Kuringana na komanda wa borithi Kiambu Mohamed Bader, mwiri wa Kimani urakorirwo ucunjurite thero na oho borithi marakinyukia makinya maria mabatie na kumenyithia andu a family yake. Wananchi wa Ting'ang'a watulie, sisi tuko gangari kwa hiyo kesi na nitahakikisha kwamba hiyo familia watapata haki yao na tutafanya uchunguzi zaidi. Hata tumeanza kualika other agencies wakuje wafanya uchunguzi zaidi tujue ukweli ya maneno iko namna gani. Kwa sahihi naomba tu wananchi watulie na waongoje serikali ifanye kazi yake vile inatakana. Ni makuwa mwiri ucio thutha ndagika 25 ni mekugereta mwiri ucio na magatwara Kiambu tareke ndo wakora kiguthitwo ni ngari bara na ni mundu wina andu a guku ithuĩ turenda kihoto gitu umuthi uyu na OCS uyu ndakarario tondu ni turi anogu na we na thigari icio ciake ni tureherwo thigari ingi cina maundu mega na cingihota kunyita igania na ithuĩ tutirarera uici no na kaba njohi gukira kuraga ndatiganie makigucania haha ndainuka gucoka kuhurirwo thimu ndira ati Kimani bethiti yaitire bethiti yaitire ha ndacoka ndaigua hurirwo na guku bara nikuo mekumuhuragira marega gutweterera niki tuke tumuone mamutwara tutari ho. Ni giko kiratumire muingi wa Ting'ang'a kururungana magikirira nganja giko giki makienda gikuo kia mwikuirwo uyu gutherio na uthuthuria wekwo wa kiria kiracungiriire gikuo gia Stephen Kimani. Wena uragwo na nduna nengerwo kiria gikuragire satiri ihota atia ona uria ikurage sati na daima na sati akwire hana uguo gwiciria igire atiri God bless him akwire kumwa mamurire au ndauma handu ucio akoti kurwa huri kuringana na matuburanire kana mamoitire nio mamuraga ni mari uyu ria mamwikire ndo ndauma handu kurio gutindetuma uhurwo macokie mwiri mafike ni kurio kana hau eitire ri akwita ati akameitire me borithi moritie muingi na andu a family gweterera uthuthuria wikwo niguo kumenyeke kiria kirahuanikire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.